asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ internet yũrĩte ti atĩ nĩ thĩna ũngĩ, no ĩragĩthiĩ gagĩcoka. Na nĩ twakorwo tũthomete andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online thĩinĩ wa Thaburi 146, na nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa ũmũthĩ. Nĩ ndũmĩrĩri njega. Thaburi 146 twathoma goca Jehova, we ngoro yakwa rĩ, goca Jehova. Tuiga tugoce Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 146 mũraini wa kerĩ, ngũtũũra ngumagia Jehova hingo ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa rĩ, nĩ ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Ũguo kwĩ hĩndĩ tũtarĩkorwo ho, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ndoiga nĩ wega gũtũũra tũkumagia Jehova hingo ciothe, na nĩ wega gũtũũra tũinagĩra Jehova hĩndĩ ciothe, na nĩ wega gũtũũra tũgocaga Jehova hĩndĩ ĩrĩa yothe twĩ muoyo na hĩndĩ ĩrĩa yothe twĩho. Ndũmĩrĩri ya Ngai, tigai kwĩhoka anene atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Bũrũri-inĩ witũ era-inĩ ĩrĩa tũrĩ, to nĩguo ndoiga andũ arĩa mekuo na ihinda rĩrĩa tũrĩ mehokete ciana cia andũ, mehokete anene, makehoka kũrĩa maciarĩtwo na kũrĩa moimĩte, na makehoka marĩtwa marĩa maraigua me igũrũ mũno. No Ngai witũ nĩ aratwarĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtige kwĩhoka anene, atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ. Presence ya Ngai ndĩrĩ hamwe na ithuĩ tũkĩhokaga andũ mena mwĩrĩ na thakame. Presence ya Ngai no yage bũrũri-inĩ tondũ ona nyĩmbo iria ciĩkuo nĩ cia kũinĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Presence ya Ngai no ĩkorwo ĩtegũtwarana na ithuĩ tondũ nĩ anene tũrahang'ĩra na tũrenda gũkenia. No maandĩko maroiga tũtũũre tũkumagia Jehova hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara muoyo. Tũtũũre tũkumagia Ngai hĩndĩ ciothe na tũmũinagĩra na tũmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe twĩho. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũũra mothe nĩ ndakorwo ndoiga gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ rũrainwo tiga rwĩmbo rwa andũ, na andũ makehoka anene acio marathurwo, na andũ makehoka andũ arĩa marĩ igweta. Rekei twĩhoke Ngai tondũ igweta rĩa mũndũ nĩ rĩthiraga, no igweta rĩa andũ athĩ rĩtitũũraga, no igweta rĩa Ngai witũ nĩ rĩtũũraga. Ngumo ya Jesũ witũ nĩ ĩtũũraga, no ngumo ya andũ aya ndĩtũũra. Mwathani arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra na mũgambo mũnene, tigai kwĩhoka anene atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Mwana wa mũndũ ndangĩhota kũhonokania, no Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no ahote kũhonokania. Ũthamaki wa thĩ ndũngĩhota kũhonokania, no kiugo kĩa Ngai witũ no kĩhonokanie, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ahonokanagia. Twakorwo twathoma kamũra-inĩ gakana twoiga atĩrĩrĩ, mũnene ũyũ ũrehoka rĩ, na mũndũ ũyũ ũrehoka rĩ, athirwo nĩ mĩheehũ, athirwo nĩ mĩheehũ ĩyo enayo, athirwo nĩ mĩheehũ ĩyo enayo,
acokaga thĩ o tĩri-inĩ na harĩa oimire. Mũthenya oro ũcio mathugunda make magathira. Athirwo nĩ mĩhehu ĩyo enayo mũndũ ũyũ wĩhokete. Mũndũ ũyũ ũrona tarĩ we mũico nĩ athiragwo nĩ mĩhehu, tondũ mĩhehu nĩ ya Jesũ witũ. Bwana asifiwe sana. Mĩhehu nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũndũ ũyũ athirwo nĩ mĩhehu, mwene mĩhehu amĩgĩra, acokaga o tĩri-inĩ. Nĩguo maandĩko maroiga. Acokaga thĩ o tĩri-inĩ harĩa oimire. Na maandĩko magatwĩra mũthenya oro ũcio mathugunda make magathira. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 146, Psalms 146. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩtuĩka kamũra-inĩ ga kana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndakorwo ndera kanitha wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kĩera gĩkĩ gĩa kwĩhoka andũ nĩ kĩraihu mũno. Ona waingĩra matũũra-inĩ marĩa mairige na marĩa matarĩ mairige, andũ marehoka andũ. Ona nyĩmbo iria irainwo cia mũthiũrũrũko no cia andũ. Ũgakoraga nginya kanitha wa Ngai nĩ ũgarũrũkire nĩ tondũ wa kwĩhoka andũ. No mũndũ ũyũ ũrehoka mũnene, ũyũ ũrehoka na ũyũ ũretĩkia mũno, ndangĩhota kũhonokania. Na andũ matiendaga kũigua ũguo. Andũ moyana nĩ arĩa mehokete no mamũhonokie. Gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũngĩkũhonokia. Tiga Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, nowe ũngĩkũhonokia. Mũndũ ũcio ũrehoka no ũcio ũrainĩra no ũcio ũrainamĩrĩra. Mĩhehu ĩyo enayo nĩ gwathwo yathirwo nĩ Ngai. Na angĩhĩtia athirwo nĩ mĩhehu ĩyo, athirwo nĩ mĩhehu ĩyo mũthenge, acokaga thĩ o tĩri-inĩ na harĩa oimire. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rekei twĩhoke Ngai ũyũ ũthengagia mĩhũmũ, mũndũ agacoka tĩri-inĩ. Menya na mũndũ ũcio wĩhokete mũno no ũcio wendete mũno nĩ mũndũ. Nathirwo nĩ mĩhũmũ yathengio thĩinĩ wake nĩ gũcoka tĩri-inĩ. Kaba kwĩhoka Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ tigai kwĩhoka anene, atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ. Mwana ũyũ wa mũndũ mwĩhoka ndangĩhota gũkũhonokia. Ona angĩkorwo nĩ mwana wa nyũmba ici ciĩtagwo royal family, ndangĩhota gũkũhonokia. Ona angĩkorwo nĩ mwana wa mũthamaki ũrĩa wĩna hinya thĩ yothe, ndangĩhota gũkũhonokia tondũ nĩ mũndũ. Ona angĩkorwo nĩ mwana wa mũndũ ũrĩa wĩigweta mũno, ndangĩhota gũkũhonokia tondũ nĩ mũndũ. Tigai kwĩhoka anene. Mwĩhokei Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rekei ithuĩ twathĩkĩre mũgambo ũyũ wa Ngai thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Tũtũũre tũkumagia Jehova hingo ĩrĩa yothe. Ngũtũũra ngumagia Jehova hingo ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa rĩ, nĩ ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Ngai ũyũ wakwa reke ndũre ndĩmũgocaga niĩ. Nĩ tũgocithĩtie andũ ihinda inene. Nĩ tũgocithĩtio anene ihinda iraihu. No ithuĩ tũtikũgoca andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtungĩra andũ nyĩmbo andũ mena mwĩrĩ na thakame.
na tutikwihoka anene, tukwihoka muthamaki wa thamaki uria utacenjagia na utagarurukaga. Mundu ucio wihokete athirwo ni miheho, angithengerio miheho iyo onake gucoka tiri-ini. Ni anene igana twanehoka magakua na magathira, mathengeirio miheho ino. Bwana asifiwe sana. Ni athamaki igana twanona mathengeirio miheho ino magakua magathira. Uguo kwihoka mundu ni kurume. Ndera kanitha wa Ngai, tuthaithe Ngai muno tutigakorwo twira-ini thiini wa bururi-ini witu wa kurumwo ni Ngai ni tondu wa kwihoka andu mena mwiri na thakame na mundu wa kunyita nyite. Mwathani erogocwo. Kwaya gukorwo nikio ikuo ironeka ikuo cia kumakania na cia kugegania, tondu presence ya Ngai ndiri hamwe na ithui. Roho mutheru wa Ngai ndari hamwe na ithui, tondu wa ihinda riri nituhagaigitio ni daimono, tukehoka athamaki, tukehoka anene, tukehoka andu aria mari igweta, ona andu aria mari ngumo. Ahoi Ngai na thaithi Ngai, rekei tuikare twiguite na twimenyete na twitaukitwo ni ihinda ririku turi, tondu tu ihinda-ini ria kwihoka mundu wina mwiri na thakame na kiugo kia Ngai ni kiregete. Tigagai kwihoka anene ati mwihoke mwana wa mundu. Urehoka mwana wa mundu na ngithirwo ni mihumu iyo thiini wake ni akua. Ikorwo no wihoke muru wa Ngai uria wi iguru muno, ikorwo no twihoke Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, tutige kwihoka mwana wa mundu, tutige kwihoka ciana iria maithe mao mari igweta, tutige kwihoka ciana iria maithe mao mari igweta ndagika-ini na ithaa riri. Twihoke Jesu Kristo uria utacenjagia na utagarurukaga. Na rikorwo watiga kwihoka mwana wa mundu, tondu guo niguo maandiko maroiga ati mwihoke mwana wa mundu. Bwana asifiwe sana. Na mwana uyu wa mundu wehoka ndangihota kuhonokania. Niguo kiugo kia Ngai kiratwira hwaini wa muthenya wa mothe. Na ndakwira ni ndumiriri huthu no ni ndumiriri nditu, tondu thaici giki tikio kihunjio. Thaici kiria kirabatarania ni prophecy, andu magiciria na andu makira na andu makiurania kanitha wi mwena uriku. Ngai witu ni mwihokeku. Kanitha wa Ngai wi kiugo-ini giki, gutura tugocaga Jehova, gutura tuinagira Jehova hindi ria yothe twiho na hindi ria yothe twi muoyo. Amen. Uguo ni ihinda ria kwambararia Ngai na kunenehia Ngai. Tiga kwihoka anene, tigagai kwihoka anene acio murehoka, tigai kumehoka, mwihokei Jesu Kristo. Uyu ni mundu na ni arithirwo ni mihumu. Mathugunda maria mothe guthugundite gwika manginya gutunya atumia ndigwa, makuiya migunda na makuiya mbeca cia bururi na makwagithia andu thayo. Mathugunda macio make mothe mathire na maninwo ni Ngai. Mathugunda macio mao mothe mathengio ariu na arithe witu, tondu guo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tigagai kwihoka anene ati mwihoke mwana wa mundu na ndangihota kuhonokania. Gutiri mwana wa mundu ungihota gutuhonokia, no tuhonokirio ni Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Gutiri mundu ungihota kuhonokia bururi, no uhonokirio ni thakame ya gaturume iria iraitikire mutharaba iguru muthenya barigisi. Thakame iria iraitikire muthenya barigisi
ya kugurara kwa bare ya Yusufu. Iyo niwe ingihota kuhonokia bururi na niwe ingihota guteithia andu a Ngai aria mari thiini wa bururi-ini wa Kenya na aria mari thiini wa thino ya Ngai no mahonokirio ni thakame no ya gaturume. No wehoka mundu niwe ungituhonokia ndangituhonokia. Wehoka munene fulani niwe ungituhonokia ndangituhonokia. No twehoka Jesu Kristo niwe ungituhonokia. Mundu ucio urehoka ririkana angithirwo ni mihumu yake ona ni ungijehoka ndagika-ini no na ithaa riri ingithirwo ni mihumu yakwa na mathugunda maria mothe thugundite na mibango iria yothe bangite miega, menya mathugunda makwa mathirira hau. Bwana asifiwe sana. Uyu ni mieri ta ho mwaka uyu ni mwaka wa prophecy nyingi na ciothe irorete guconorithio ni uri hinya no uri uhoti ni tondu wa nabia mathara aria marathaga marumite kindu magego-ini mao. Ni tu rio no horo cio thiini wa Jeremia tugithiaga na mbere ati matirathaga uhoro matarumithitio kindu magego-ini mao. Matire ndumiriri maheanaga matarumithitio kindu magego-ini mao. Na rikorwo twataũkwo ni uria Ngai arenda na tumenye uria Ngai arenda na tuikare mubango-ini wa Ngai, tondu ni twihokete andu ihinda inene, ni twihokete andu ihinda iraihu. No maandiko maratwira tigagai kwihoka anene, ati mwihoke mwana wa mundu na ndangihota kuhonokania. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko nikio maroiga thiini wa kamuraini gakana ati athirwo ni mihehu iyo enayo acokaga thi o tiri-ini na haria oimire. Muthenya oro ucio mathugunda make magathira. Munene ucio wihokete angithirwo ni mihumu iyo enayo egucoka o tiri-ini. Bwana asifiwe sana. Egucoka o tiri-ini. Ngai witu ni atuiguirire tha. Thĩ yothe igue na bũrũri wothe uigue no menye rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhoka mũnene ona ũrĩkũ, nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ ihinda rĩa kwĩhoka ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ihinda rĩa kwĩhoka ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũrĩa ũngĩeheria mĩhũmũ ĩno, ũrĩa ũngĩeheria mĩhehu ĩno ũcoke tĩri-inĩ kũrĩa woimire. Na andũ mambĩrĩrie kuga hĩ na ng'ani ararĩ mũthamaki, na ng'ani ararĩ njamba. Ũriganĩire arĩ, twambĩrĩrie kuga arĩ, weherio arĩ ũriganĩre na Ngai atigwo aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mĩhũmũ ĩno ĩngĩgũthira thaa ici ni tuhuthagira kindu gitagwo present participle, past participle. Ithe mutiaciririkana twi nathari iria ici twathoma twi nathari guku Kenya, mutikahuthia rimwe nathari ya guku mari mbere muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro ucio ni uhoro muritu no uhoro wa gwikirwo hinya, tondu andu meciria mao mothe mahagaigĩtio ni andu. Andu meciria mao mothe makuĩte anene na thamaki. No menya ni mundu tawe. Menya ni mundu ungĩehererio, ungĩthirwo ni mĩhũmũ ĩwe nayo, na angĩthirwo nĩyo kiugo kia Ngai kiratwira acokaga o tĩri-inĩ o haria oimire. Na niwe urehoka ucio urehoka. Muthenya oro ucio mathugunda make magathira.
muthenya ucio athengerio mihumu mathugunda make magathira ariu na ari ithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai rekei tutige kwihoka andu mena mwiri na thakame tutikae kugwatwo ni kirumi bururi-ini wa Kenya tondu ndore mehokaga andu mena mwiri na thakame na makehoka nene kiugo kia Ngai kiugite atia ti kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu wina mwiri na thakame kwaya gukorwo twi kirumi-ini kia Ngai kwaya gukorwo twi thina-ini tutaremenya na tutireta uko rekei twihoke Jesu Kristo uria utacenjagia na uria utagarurukaga mwathani arotuiguirira tha twi thiini wa Thaburi 146 Bwana asifiwe sana. Gocai Jehova we ngoro yakwa ri goca Jehova gutura ngumagia Jehova hingo iria yothe nguikara ndi muoyo Ngai wakwa ri ni ndimuinagira uguo niguo rendwo wike ngimugocaga hindi iria yothe ndiho tigai kwihoka nene na hau ngananirira tigai kwihoka nene ati mwihoke mwana wa mundu. Bwana asifiwe sana na ndangihota kuhonokania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroneneha muno toingira thiini wa kamuraini gakana ugatariria uhoro wa mundu ucio angihitia thirwo ni mihumu yake athirwo ni mihehu iyo enayo acokaga thio tiri-ini na haria oimire muthenya oro ucio mathugunda make magathira hindi iyo mihehu ya thenga na ya thengio ni mweneyo uria wothe ukubangite no uria wothe ukugite ni ugwika ndwikaga. Ngai witu ni mwihokeku uria wothe ugucirire gwika ndwikaga uria wothe ukubangite gwika ndwikaga hindi iyo mihehu ino ya thengio wathirwo ni mihehu ino ya Ngai nginya ciana ciaku ni igwitigagira itingicoka guikarania nawe metha imwe ringi ona itiendaga gukurora ni guoya nginya mutumia waku muthuri waku uria wendete ni agwitigagira tondu mwene mihumu ni akimithengirie haria rakinyitie nyumba gwaka wakorora mikinyitie rent ikinyaga hau. Amen. Haria rakinyitie kuriha mathiri ma mabengi makinyaga hau. Mathugunda maria mothe rathugundite gwika ni mathengaga na magathira ni makinyaga hau magatirira hau. Bwana asifiwe sana tondu ni wathirwo ni mihehu. Ngai witu ni atuiguirire tha tigagai kwihoka andu mena mwiri na thakame bururi ni tutige kwihoka uhonokio ni andu ni uhonokio ni Jesu Kristo ni uhonokio ni Ngai uria uturaga muoyo Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga gutire mundu mwega ungihonokia bururi mundu mwega ungihonokia bururi ni muthamaki wa thamaki Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ucio niwe ungihonokia bururi ucio niwe wina tha na atumia ndigwa na athuri ndigwa ni kuria ngimehaririirie muno magiciria ni bururi marahonokia maingira ite-ini mambiririe gucokia mbeca iria ciao mahuthirite migunda yambiririe guthira Kenya iganda ciambiririe kugwa Kenya na Kenya ndirakwirira noguo bururi uria murathime ni Ngai na noguo bururi uria muririkane uhotaga kuguithia mutu thutha wa miaka 5. Bwana asifiwe sana. Gwikinya mweri wa 9 mweri wa 10 we mbembe igukorwo ciambiriria kwaga niguo bururi uria nyonete murathime muno irio cianda ni citwikite cia gwika kambeni Ngai witu aromukania Ngai witu aromukania na Ngai amuiguirire tha kuri hindi ici muranyarara ciriaga kugerera kanua-ini kanyu kuri hindi
ici mũrathaka nacio tĩrĩ cia kũhenereria mũthĩni nĩgetha heane kura cirĩaga kũgerera kanua-inĩ kanyu. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtu rĩu nĩguo ũrathakwo naguo. Ona ndĩronire kaũndũ kangĩ ndĩratũmĩirwo nĩ mũthuri mũrata atĩ rĩu nginya nĩ ũrainamĩrĩrwo na ũkahũrĩrwo tharuti ũkĩharũrũka. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nakĩo kĩrĩ ndĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na no kwĩhoka ũrehoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ ndĩwĩhokeire moko ma Ngai, ndĩwĩhokeire moko ma Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ona hunjia othe a Kenya magarũrũka moige nĩ ũrĩa kana nĩ ũyũ, niĩ ndĩwĩhokeire moko ma Jesu Kristo, na ndikuma hunjia thutha nĩgetha makene. Ona matirabatara, ona niĩ ndiramabatara. Ndĩrabatara Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩrĩ impact ingĩmake thĩinĩ wa mĩcemanio-inĩ yao. No igũrũ nĩ kũrĩ ũrĩa arĩ njũĩ, igũrũ nĩ kũrĩ ũrĩa arĩ nduĩte, na ndiĩcenjia mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya nĩgetha ngenie andũ. Ndiĩcenjia mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩgetha gũtuĩke ndĩ wa ngurubu ĩno, ndĩ wa Apolo, ndĩ wa Paulo, kaĩ Paulo akĩrĩ ũ kana Apolo akĩrĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu ona no ũrutwo kĩama-inĩ kĩa hunjia, ndirĩ kĩama ndĩ na ndirĩ kĩama ndĩrenda. Ona ingĩkua no nyende kwaga gũgathikwo nĩ ahunjia, ngathikwo nĩ ihĩĩ cia maitũ iria igakorwo ciĩho na ciuge tĩri ũcoke tĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre kũrũgama na mũrũgamo waku ũrĩa Ngai agũteithĩtie, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tigagai kwĩhoka anene ariũ na ithe witũ. Tigagai kwĩhoka anene atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ. Mwĩhoke mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Acio mũroiga niega tũtio igũrũ rĩroiga atĩa? Acio mũrona marĩega tũtio igũrũ maroiga atĩa? Igũrũ rĩroiga atĩa? No kũrĩ na ũrĩa Ngai egwĩka, tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai ndũkanaconore bũrũri ũyũ tondũ wĩ Ngai. Ndĩrathoma maandĩko ngaigua nĩ kũrĩ athamaki maikaraga itĩ cia ũthamaki, maikaragĩra itĩ cia ũthamaki mĩaka mĩingĩ. Nĩ kũrĩ maikaragĩra mwaka ũmwe, nĩ kũrĩ maikaragĩra mathaa. Ngai nĩ Ngai. Na mũndũ wĩna gũtũ gwa kũigua kĩigue. Bwana asifiwe sana. Atĩ athirwo nĩ mĩheho ĩyo enayo mũndũ ũcio wĩhokete, mwana ũcio wa mũndũ wĩhokete, acokaga thĩ tĩri-inĩ na harĩa oimire. Mũthenya oro ũcio mathugunda make magathira. Ngai kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩhoketwo nĩ andũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ndagũkenetie, andũ no mehoke mũndũ gũkenetie Ngai. Ũreke mathugunda make matigakinyanĩre, ũreke mathugunda make matikagacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũũgĩ wa mũndũ wĩhithaga ngoro, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aũguũragia, na ũũgĩ wa mũndũ ũhenagia mũndũ. Mũndũ no akũhenie na ũũgĩ wake no ume thutha, no Roho Mũtheru ndoimaga maheni thutha. Roho Mũtheru wa Ngai ndoimaga maheni thutha. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai ndoimaga maheni thutha, na nĩ marĩa nginya wĩyo toĩ. Ta rĩu ingĩikara haha ndĩharĩrĩrie kũhenia Stephen Muguti, ũira wa ma ndangĩmenya tondũ nĩ anjĩhokete, no ndingĩhenia Roho Mũtheru wa Ngai.
roho ni eguconora maheni maria mehithite. Roho wa Ngai ni eguconora maheni maria me thiini wa ngoro cia andu na thiini wa ngoro cia nene, tondu kwina maheni maingi. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu njariria Stephen Mutu ndimwire Ngai anjariria uthie unjethere thuti kuria kwa Wangu, ati Ngai oiga njikire thuti cia kwa Wangu angicirehe ihenya. No roho wa Ngai ndari thuti-ini iyo. Roho wa Ngai ndari miario-ini iyo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mathugundetwo mangoro thiini tutoi, no roho wa Ngai ni amoi. Na gwakinyanira ni roho mutheru wa Ngai ni njui kuri wira uria kuruta tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, ukenari ni mundu uria Mulungu wa Jakubu ariwe mumuteithia. Ni waigua wirigiriro wake ugakigia o hari Jehova Ngai wake. Wirigiriro wakwa nie wi hari Jehova Ngai wakwa. Ona we wirigiriro waku ni ukorwo hari Jehova Ngai waku, na ni guikara wi mundu mukenu. Ati gukenari ni mundu uria Mulungu wa Jakubu ariwe mumuteithia. Wirigiriro wake ugakigia o hari Jehova Ngai wake. Wirigiriro wakwa uri o hari Jehova. Wirigiriro waku reke ukorwo hari o Jehova, na kiu nikio gikeno. No ti guthugunda maundu ma wara nigetha heni andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti guthugunda maundu ma maheni nigetha heni ya Wanjoya. Ndimwire Ngai anjira ungurire tha ya nguruni. Ngai ndari undu-ini ucio. Uguo niguo andu aingi mahenetio. Bururi uyu ndukuhonokio ni arume, ndukuhonokio ni atumia, ndukuhonokio ni anake, ndukuhonokio ni airitu, ukuhonokio ni thakame ya gaturume, no kuhonokio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ukuhonokio ni thakame ria itekire mutharaba iguru. Gutire mundu ungihota kuhonokia Kenya, gutire mundu ungihota kuhonokia thii ino. Uhonokio no onekanire hari muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhe ugi na umenyo, na Ngai witu atuhe utauku. Bururi uyu ndukuhonokio ni athuri, ndukuhonokio ni atumia, ndukuhonokio ni anake na iritu na ciana nyinyi. Ithuĩ twihokete Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, uria tegucenjia no tekugaruruka. Ihinda riguka, kihunjio giki ndirahunjia gigukorwo na thina muno. Kiu kirahunjia mabururi maria mangi gukorwo na thina muno. Ruo rwa kiugo kia Ngai ni rugukinyanira. Luikare ta rwa mutumia ukurumu, tondu andu ni mekurarakwo ni Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Uguo riu ndina hinya wa kuga reke njuge, riu nawe wina hinya wa kuga uga na wanirira na uge Jesu ni muthamaki. Angi marigira guoko wa utoro, tondu maramenyeka magathii kuhunjia kundu kuna. Ino ndumiriri ni ya Ngai. Ati gukenari ni mundu uria Mulungu wa Jakubu ariwe mumuteithia. Wirigiriro wake ugakigia o hari Jehova Ngai wake. Wirigiriro witu reke ukorwo hari Jehova, not kuri anene. Wirigiriro witu reke ukorwo kuri Jehova. Bwana asifiwe sana. Not mwana wa mundu. Tondu ucio ni wa Royal Family, ucio ni baba wa wale chairman wa Minada, guka wao niwe wainithagia kwaya Mucong'wa, wetagwo Mucong'wa. Ati tata wao niwe wa kuyaga muthunguci.
anko yake niwe wa kuyaga tata one wa kuyaga ndumo ni andu me ngumo we ciari nyimbo nyingi kwari muthunguci kwari ndumo na ingi twainithagio twi ciana ni njoi ni mainithagio twainithagio uyu bururi tuneanite moko-ini ma Ngai witu tuneanite moko-ini ma Jesu Kristo ona gitiro ciikuo ni muci uyu ciothe tondu tata wanyu ari mutongoria wa gitiro ri riu ati kwanyu ni kuroneka ta kuri mbeu ya uthamaki tondu guka ona kibata tithero ni muci uyu andu ni cio gwethaga ici ndumo muomboko we ndurakimenya kiria wakuyaga. Bwana asifiwe sana. Uguo tiguo Ngai ahana. Lirikana kwa Jesi gutiari mundu ungi wathamakite. Lirikana kwa Jesi mucie ni gwatigire gucoka gwitwo kwa Jesi Daudi aitiririo maguta. Bwana asifiwe sana. Kwiragwo kuria nikuo kwa Daudi uria muthamaki. Ona guka wao ndathamakite. Ithe wa Daudi ndathamakite Jesi. No Ngai akirekereria uthamaki thiini wa nyumba-ini tari uthamaki tondu Ngai ni Ngai. Nirona na mucio icio the mucungu watwira meri na kuna na gicande na Stephen Muguti wi watene angikoni wi gicande. Bwana asifiwe sana. Tiati tondu ne watongoragia gicande giki gia Stephen Muguti guka wanyu ati ne watongoragia ati nironeka tawina jinsi cio tongoria. Muthamaki uria thamakagira thi Jesu Kristo ni eguthamaka na niwe twihokeire bururi witu. Niwe twihokeire bururi uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Madiko maratwira thiini wa kamuraini ga gatano ukenari ni mundu uria Murungu wa Jakubu ariwe mumuteithia wirigiriro wake ugakigia o hari Jehova Ngai wake. Amen. Nitwanyitanira andu a Ngai. Ndakwira kwa Jesi gutio ikaine no iguru ria mundu gwitwo Samueli kuingiria maguru kuona maguta. Igweta ria Jesi rigithira likiambiriria ria Daudi iri ndigikimaka gikirigwa ati uthamaki woimana ku guku. Uthamaki woimana ku guku kwa Jesi muci tondu ni Ngai. Na ningwirite kanitha wa Ngai atiriri thuru Daudi guitiririo maguta ni Samueli uwi uyu wothe wa thaburi ni wa Samueli tondu mundu anyuaga kiria kiri thiini wa ithe wa kiroho. Mundu anyuaga roho uria wi thiini wa ithe wa kiroho. Mundu uria wakurutire ngari ria mbere umenye uguo noguo twirio twarithitie ngari. Waka warutitwo ni ikanga ni haku utwarithagio giikanga. Waka warutitwo ni ndereba ni haku utwarithagia kindereba. Uguo uguo uria wothe waingirire na Daudi mutitu urutire hari Samueli. Uguo thamaki wothe wa Daudi woimite hari Samueli. Bwana asifiwe sana. Na nikio nginyara na thogu wa kiroho nduthia kuraihu. Wabagiria gukuririra cuticle guku tondu ngiona ginya mbeca cia kanyu igakwirenga ndwara. Amen. Bwana asifiwe sana. Riu ni thina waku na gutua cira gwaku. Maandiko makoiga thiini wa kamuraini ga gatandatu o uria wombire iguru na thi na iria riria inene na indo ciothe iria ikuo uria uturaga ari o wa ma
tene na tene. Ucio niwe ndiraria uhoro wake. Ati uria wombire iguru na thi, uga ameni. Na iria riria inene niwe wari umbire, uga ameni. Na indo iria ire kuo, uga ameni. Na maandiko magathi na mbere makoiga uria uturaga ari o wa matene na tene, uga ameni. Ucio niwe Ngai uria ndirenda twihoke, na niwe Ngai uria ndirenda tutungate bururi witu wa Kenya. Ngai witu ni mwihokeku. Daudi one githakari na riri wa Ngai tondu wa maguta maria itireirio, tondu wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arokuhe ugi na umenyo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igwe kamera-ini ka mugwanja tondu ndenda kurikia. Owe uria utuagira andu aria agumire matuiro ma kihoto. Ithuĩ nĩ tũgũmĩirwo Mwathani, bũrũri ũyũ nĩ tũgũmĩirwo. Na rĩu ũtangĩtũtuĩra na kĩhoto Ngai witũ, ithuĩ tũtingĩhota. Ũrĩa ningĩ ũheaga arĩa ahũtu irio, ugai ameni. Jehova rĩ, arĩa ohe nĩ amohoraga. Tũrĩ ohe Ngai, tuohore. Jehova ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ, arĩa ohe nĩ amohoraga. Ngai kũngĩkinya bũrũri ũyũ nĩ wohetwo na magongona mohoi wa mĩhianano, wohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na arĩa mawohete na ũhoi wa mĩhianano Mwathani, ndũkareke mathugunda mao magacĩre kana makinyanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri ũyũ ũrarĩ andũ ũtukũ na mũthenya, na ikuũ cia mĩtino ya barabara. Ũkaigua kũu nĩ gwaku andũ 3, kũu nĩ gwaku andũ 40. Kũingĩ nĩ kũrĩa riboti itatũkinyagira. No kũngĩkinya na bũrũri ũyũ nĩ muohe magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, Ngai we ũtũraga muoyo wohore. Wohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova we wohoraga arĩ ohe, confirm kiugo gĩkĩ, ohora bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ moko-inĩ maku. Ohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tuohore Ngai tondũ tũrĩ ohe. Meciria maitũ tũrĩ ohe, mĩĩrĩ itũ tũrĩ ohe. Tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Tathikĩrĩria igue kamera-inĩ ga 8. Jehova nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho. Jehova ugai ameni nene. Tondũ twakorwo tũrĩ ahinge maitho, nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, Ngai arokũhingũra maitho we Mũkenya ũyũ. Ngai arokũhingũra maitho we mũthuri ũyũ. Maitho maku ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai na thakame ya Jesu Kristo. Ũhingũke wone, no taũkwo nĩ mathugunda marĩa marĩ thĩinĩ wa nene, marĩa marĩ thĩinĩ wa itonga, marĩa marĩ thĩinĩ wa athuri na atumia. Ngai witũ arokũhingũra maitho. Ngai witũ ũhingũra maitho nĩgetha nyone. Na tondũ nĩ wohoranaga, nĩ wohoraga arĩ ohe. Ngai tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Jehova nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho. Jehova nĩ ainamũraga arĩa mekonotete. Jehova nĩ enda arĩa athingu. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ ahingũraga arĩa atumumu maitho. Jehova nĩ ainamũraga arĩa mekonotete. Gwĩkonota, mũndũ wĩkonotete, Ngai witũ arokũinamũra. We wĩkonotete nĩ kwaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, we wĩkonotete nĩ tondũ wa mũrimũ, Ngai witũ aroinamũra ngoro yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũinamũra na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Jehova nĩ enda arĩa athingu. Ikara ũthingu-inĩ nĩgetha wendwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue kamera-inĩ ga 9. Jehova rĩ nĩ amenyagĩrĩra ageni, mwana wa ngoriai na mũtumia wa ndigwa niwe ũmanyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nayo njĩra ya andũ arĩa aganu nĩ kũmĩhotomia
amihotomagia. Ngai tondu ni kuri andu mathugundite mathugunda ma waganu, ni tondu wageni mahinyiriria ageni, na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni umenyagirira mwana wa ngoriai no kamenyerera mutumia wa ndigwa, tondu watwira kiugo-ini giaku niwe umanyitagirira. Nayo njira ya andu aganu ni kumihotomia umihotomagia. Aya marathugundira ciana cia ngoriai uru, aya marathugundira atumia ndigwa uru, we umanyitagirira mehereria andu aya mahotomagia cira wa atumia ndigwa na athuri a ndigwa. Mbeherie Mwathani tondu we wi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke njokere kamuraini gaka kanana na ka mugwanja. Jehova ni ahinguraga aria atumumu maitho. Aria atumumu bururi-ini wa Kenya Jehova ro mahingura maitho nigetha mamenye na matauku. Jehova ni inamuraga aria mekonotete. Aya mekonotete ni tondu wa mathina Mwathani. Inamura ngoro cia athuri aya, inamura ngoro cia atumia aya, inamura ngoro cia anake aya na iritu na ciana nyinyi. Aya mainamite ni tondu wa kuhinyiririo. Aya mekonotete mari na migunda yao, mari na indo ciao. Aya mekonotete tondu aciari ao ni makuire na benefits ciao matiri mari hono muthi na ni miaka 20 mithiru. Retirement benefits cia aciari tiri ciariho. Ciana ici ituraga ciekonotete. Ciana ici ituraga muhu-ini, ituraga hema-ini cia kinyararo. No aciari ao ni marutite wira. No mbeca ciao cituraga kuria dormant office, cikarite kuo, cikitongia na nene, cigitongia na itonga. Ciana igekonota ikaga guthoma. Jehova we uinamuraga ngoro, inamura ngoro cia ciana ici, inamura ngoro cia atumia aya matunyirwo benefits cia athuri yao. Ngai witu ni atuiguirire tha. Inamura ngoro cia ciana ici ciatunyirwo benefits cia maithe mao matura ma wabici, na ria maikarire ite kuu ni njohi macenjanagia. Ni wakiona umuthi uria ndiranyua ya goro. Ngai witu ndekureka andu aya mekonote ringi. Uyu weheragia mihumu no wathiriirie mihumu thiini wa nene aya. Ngai aromakania. Bwana asifiwe sana. Jehova ni ahinguraga aria atumumu maitho. Jehova ni inamuraga aria mekonotete. Jehova ni enda aria athingu. Ihinda ni ikinyu. Ni njui cira wa migunda yanyu ituraga igoti-ini. Wathie kunina cira gukahakanu, ugaikara wikonotete tondu ri na hinya. Kwe Ngai uroka iguru riaku, kwe Ngai urahotana. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu menyagirira ageni. Turi ageni guku muhuro wa riwa. Nie ndi mugeni, Ngai menyerera ta mugeni. Nie ndi mugeni guku muhuro wa riwa. Onawe tuika mugeni nigetha umenyererwo ni Jehova. Turi ageni na hitukiri ari na ri ithe witu. Bwana asifiwe sana. Jehova ri ni amenyagirira ageni. Mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa niwe umanyitagirira. Ngai tura umanyitiriire, Ngai tura umamenyereire. Nayo njira ya andu aganu ni kumihotomia mihotomagia. Mihotomia biu Mwathani no confirm kiugo giki. Na waria marathugunda maundu mauru magathugundira bururi uru, magathugundira counties uru, magathugundira wabici cia thirikari uru. Jehova hotomia mikire yao ya maundu tondu witagwo Ngai. Na Ngai ni Ngai. Na Ngai wigocithie. Tukirikia tugie atiriri kamuraini ga 10 na tuge na mugambo munene. Jehova egutura athamakaga tene na tene. Ngai waku we Sayuni ri egutura athamakaga nginya njiarwa na njiarwa. Kigocei Jehova. Tigai kugoca nene, tigai kwambararia nene.
Ketucoke na haha uigwe wa kugocwo nu thiini wa thaburi igana ria 146 sorry kamuraini ga gatatu tigagai kwihoka nene ati mwihoke mwana wa mundu tigai kwihoka ciana cia andu tigai kwihoka nene uyu uri niwe wa kwihokwo tene rekei tuture tumugocete na niwe ugutura thamakite tigai kwihoka nene ati mwihoke mwana wa mundu na ndangihota kuhonokania mwathani arotuiguirira tha Ngai witu aroturirikana thayo no tugi wa Ngai uroge iguru rianyu kigo kia Ngai gigitwira tutige kwihoka nene tutige kwihoka aria mari igweta tondu mehererio mihumu yao megucoka tiri-ini na niwe urehokete wihoke Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga wihoke Ngai uria uikarire gite gio thamaki Jehova egutura thamakaga tene na tene uguo niguo kiugo kioiga Ngai waku we Sayuni ri egutura thamakaga nginya njiarwa na njiarwa kigocei Jehova reke tuheo rwimbo wega wa mwathani unyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai guothe oginya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire